Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ gũkoretwo na ngero cia mĩaki itũra-inĩ rĩa Maina mwena wa Nyahururu, ngero ici igĩtiga aikari na hathara nene. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa gũkũ ũrenda thirikari kwarĩra mĩbango mĩega ya gũteithĩrĩria kũgirĩrĩria ngero ici kũhanĩka na njĩra ya kũmahotithia gwaka nyũmba cia kĩrĩu. Thirikari itũ nĩ tũramĩcokeria ngatho tondũ nĩ tũronire marehete andũ a gũka gũcabĩra ploti ici citũ nĩgetha tũhote gwaka tũtige kũhĩragĩrwo ũguo, tũtige gwaka na mathirebu, nĩ tũkũgeria gwaka na mahiga nĩgetha tũtige kũhĩrwo. Matũhang'ĩre taito icio aciari aitũ mararĩra mũno tondũ no tũkene na tũcokerie Ngai ngatho. Tupatiwe hizo title deeds. Wazazi wetu wakipewa title deeds, at least mtu anaweza jenga nyumba ya mawe. Saizi huwezi jenga ya mawe juu una title deed. Unaweza jenga ya mawe ukuje uambiwe hapo penye umejenga si halali. Oho, aikari marateta makiuga ciĩko cia ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũratũma ona gũcangĩra ũhagũku wa ũgitĩri na moritũ mangĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ. Njohi gũkũ ti njega na administration ĩraruta wĩra mwega mũno wa kũhũrana na njohi ici cia ibango, na nĩ tũngĩũria ona mũingĩ a gũkũ Maina mateithĩrĩrie administration nĩguo tũhote kũnina njohi ĩno tondũ nĩ ĩrahinyĩrĩria ciana citũ, anake na acio nĩo athuri a rũciũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.